na thumu wa kuhanda irio ni chemical area chemical njuru muno, na ni chemical ege tuma nginya andu makue. Ni chemical njuru muno tondu ona kumihutia kana kumihihia chemical ni gutuma mundu arware murimu uguguthinia, na ungimimeria kana uria kindu kihutitio ni ona gukua ni ugukua. Ugwati ucio kana mutino ucio wa barabara wonekanire haria mwena wa Rironi andu hetagwo Kambembe. Andu itu aingi ni njui ni marikitie kuigua, no kiria kiratuma njerie hinda riri tu hamwe na atongoria turi nao haha ni tondu thutha wa mutino ucio ni hari dramu nyingi muno. Dramu riu turarie 12 citonekanite cia chemical iyo kana cia thumu ucio, na tondu andu itu ni mari huthira kwagea na ugwati wa barabara to cio, mundu athiaga ukeyora ugicia ni kindu gigukuguna, ugatengera na kio ringi ugathii ukahitha gwaku nyumba, ukahitha mugunda o haria uhandite irio iria uriaga, angi mugathi mukonorania ugekira nginya mareve-ini kana ona mitungi-ini imwe o ira tuhuthiraga kunywa mai. Na nikio twi thirikari ya county twarehe uhoro uyu kuri muingi nigetha andu itu mamenye ati chemical iyo ni chemical njuru muno muno makiria, na aria mamikuire aria makuire drum icio 12 mamenye ni twatangatha umuthi haria hothe iri wewe yumirie we mwenyewe ni undu wa maisha maku we mwenyewe na ciana ciaku na aria muikaraga nao aguku Kiambu na jirani ciaku. Uthie uge haria iri ungirehe riboti iyo umirehe gwi thirikari ya county kana borithi kana gwa civu hakuhi, nigetha ithu wenyewe na ndugakue drum iyo, ndukamigirire mugongo na ndukaigirire boda boda ini na ndugekire ngari-ini yaku ati ni wenda kumikua. Utwitire nigetha tumioe andu aria mehumbite na mehariirie na mena matharaita maria magirire magukua indo ta icio nigetha moke magire. Wa keri ni ati kwarikia kuonekana mutino ucio ni gwacokire gukiura, na thumu ucio waitikite muingi oro haria ngari iyo yagwiriire na haria ciaringaniire, na koguo kwarikia kura kwina hotekeku ati thumu ucio ni wacokire gikuo ni mayo gitwarwo kundu kiharo-ini migunda-ini handu andu maikaraga, na koguo andu itu ni mekwendwo mamenye wi hakuhi na hau kana wi njira-ini ya mai mau, ongorwo ni ciana iroro itigakorwo igithi guthaka ku, ongorwo ni mutumia wendagia thoko-ini hakuhi na hau ndukambe guthie thoko-ini iyo, angikorwo hetu maundu tungikorwo ukihangia natuo ehera hau, tondu kiria kiretwo na githungu contamination tikuga ati no nginyagio menywe ona wahihia nyamu thumu ucio ni thina muingi muno hariwe, no wage kuigua muthi no tule guthinagia maisha maku no ukarega gukorwo mundu mugima ringi. Na nikio twera andu mundu ndagetigire ati ni ukunyitwo ndukunyitwo, na tutirari uhoro ati nigetha tucarie thumu ucio ati tondu wina goro kana ni mbeca nyingi ciho, ni undu wa maisha ma raia na andu aitu. Na koguo ni ngwenda kumenyithia andu aitu ungikorwo ni uramenya mundu wa ukuire na ndaritie ukotwire ni tuguthie twigirire, angikorwo niwe ukotwire hatiri mundu ugugutwara kundu. Twarikia gwika uguo nigetha tucoke twina team itu ya ugima wa mwiri ni turathiururuka tuthie tukiroraga andu othe ni tukugia na check up njega thiini wa area yothe na kuria kungi nigetha tuone andu aitu hatire mundu oro no mwe watigwo ari ugwati-ini wa gukorwo akirwara thiku ici ingi, kana hakorwo hena ona kamwe kethe kamwe gatigwo ni mundu hihi urakuire araigwo uyu ni thumu utari mwega arathie arate bara-ini, kana ungi atiganiria handu arahithite mugunda-ini kwene, ona ungihitha wikare mwaka mugima ucio thumu wahota gukana thiini nginya mundu waku kana mwana waku. Koguo ni ihoya na ni itangatho twatangatha kuri muingi nigetha andu maikare mehugite na memenyerere na marie na matuhe uhoro kuria thumu ucio ngikorwo hithitwo na mundu wa ukuire ko wakuire na boda boda iyo niyo kwanza ingiamba we mwenyewe
ikurehere thina muingi wa mwiri agiko wakuire na kindu giaku kire huthiraga mucii ona kio koguo andu itu makoro mamenyete oguo matumenyithie getha tuke tuhote guthondeka na gutheria na kweheria thumu ucio thiini wa muingi iri-ini yo ya Limuru na matura maria mangi me thiini wa kaunti ya Kiambu. Thank you. Ucio niguo mwerekera wa watho hindi ciothe tondu wa mbere ngeria ta munene chairman wa kiama kia transporters kana committee ya transporters thiini wa Council of Governors ndoiga ona muheani wira ucio agiko ni kambuni kuri transporter ndungihe mundu wira agukuire indo ramenya kana chemical ramenya ati ni ugwati hari muingi hangihitia honekane ugwati ta ucio na koguo ngari ya kunengerwo gukua indo ta icio yagirwo gukorwo i ngari irahingika piu ati one ngihitie tuike ati ni agwa ngari iyo thumu ucio no wikarire thiina wa ngari iyo wakeri ngari to yagirwo gukorwo irumirirwo nekonwo ati hangihitie honekane kaundu hena andu moi aria marumirire ngari iyo kungionekana ugwati ta ucio ri mangika atia maita maingi no njugire kira gitumaga tuthinike ni maundu ta maya tondu ni twaregire maita gukorwo tukirumirira watho na njira iria yagirire na mundu ahitia ndatwarithagio nginya muico nigetha akue murigo wake na mutharaba wake no mau ni tukwaria thutha-ini mwene gukua murigo ucio kana ene murigo ucio maundu maria mangicoka moimire thutha-ini maria megukorwo magituma muingi ukorwo wina thina wa mwiri muikarire ni tukuhoya gutikagie gikuo no maundu mau ona mangikorwo ni makuonekana thutha wa mwaka umwe kana miaka iri o uria guthiaga thi ngima aria ene mirigo iyo no nginyagia makuithio murigo nao nigetha mamenye ati andu acio aria mangikorwo mahutitio ni thina ucio no nginyagia nao marihwo na marorwo na marigitwo na marihirwo biro ciao koguo maundu mau mothe megukorwo marumaniriire uguo andu itu maririkane nigetha manyite uria twiga matikae guikara uguo ta hatari undu wonekanite na hena ugwati wija no gukorwo kwina huthira ya undu tocio gukorwo kionekana rigi okorwo ogoni toll station matirarora matirarumirira no ona heani a marua magukua ugikua murigo ni wagire gukorwo hetwo marua maria marakuhe ruthara wa gukua murigo wa muthemba ucio na marua mau maheanagwo kuringana na watho uria ugite ati ugikua kindu kia muthemba uyu ukorwo wina ngari ya muthemba uyu ugikua kindu kia muthemba uyu ukorwo wina maundu mangi maria makurigiriria ma muthemba uyu ucio ni gugikorwo wi thina uria munene tondu mundu wina marua maramwitikiria gukua thumu ucio kana chemical iyo ni agire gukorwo na kiarumiriire mitaratara iyo yothe na akahingia na igetikirika ati ona hangioneka undu ta uyu na nikio nguhenete muhiano ndaiga watho ugaga agikorwo ni mukui wa gas kana veturu ngari yake wona waka shemba ile ciothe ciakagwo kuria mbere cia gukua veturu thutha irikagiriria na chemba nene ya gukua nyamu ya kuhoria mwaki age makuaga nginya chemical dawa ya kuhoria mwaki wa veturu ungihitia ngari wegwe koguo ni mahitia manene muno gutwikite ati riu ati ngari yarikia kugwa muiria andu macokete kumenya niki gi thiini tondu ukimirore thiite gwikuite matura mundu ngimenya niki gi thiini andu maracoka kumenya thutha wa muthenya mugima ati ni thumu kana chemical thiini wa ngari iyo ni undu hatari muno. Sawa, asanteni, mubarikiwe. Sawa, wewe wenda kazi sasa. Kimbia kule na watu wako.